Depoti-inĩ ya maguta mwena wa industrial area gũkũ Nairobi, ngari cia maguta cigĩtwo keheri-inĩ nao matereba maikarĩte tũkundi kuonania gũtirĩ wĩra ũrathiĩ na mbere. O maikara makagĩa na mũcemanio gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ ũndũ wacenjia. Nimepigiwa simu nikaambiwa Konza pia kuna shida. No gũtigĩrĩra mĩhang'o ya ũgitĩri ndĩnarũgama, ngari igĩrĩ tu nĩcio ciĩtĩkĩririo gũkua maguta ona gũtuĩka nĩ magũtwarwo honge-inĩ itiganĩte cia maabitha a kũiga ũgitĩri. Nĩ ũndũ wa security we have to allow, no mũhaka twĩtĩkĩrie I mean, institutions ta cia security na hihi thibitarĩ ũguo most essential iria andũ aitũ marabatara icio tu. Rĩu ũmũthĩ no ngari igĩrĩ tu cikũnyua maguta. Na haha ndeto yaumbũka atĩ kũrĩ maguta mararutwo depoti-inĩ ya Konza mwena wa Makueni. Thabarĩ itũ nginya kuo twakorwo nakuo ngari ikomete, matereba metereire kuona kana kũrĩ na ũndũ ũgũcenjia. No itua rĩatuo atĩ ene ngari ici macieherie kuo kuona gũtirĩ maguta ma gũkuo o nginyagia rĩrĩa thirikari ĩgatua itua rĩa kũgũithia thogora wa maguta. Maroiga oti atĩ marenda Akenya mathĩnĩke magĩetha maguta no marenda thirikari ĩthikĩrĩrie makaya ma mũingĩ. Mũgambo witũ tũraũtwara na njĩra ĩno ya kũrũgamia maũndũ no tũtirĩ tũrona mũndũ wa gũtũcokeria, koguo tũtirarekereria na hatirĩ ngari ingĩ cirakua maguta nginya tũgĩcokerio. Ũguo wona rori icio ikiuma hatarĩ na maguta oro mothe ikuĩte waya gũkorwo arĩ ũgwati mũnene, nĩ tondũ no ũingĩre kĩenderio-inĩ ta gĩkĩ kĩa maguta no ũkore gũtirĩ na maguta ũngĩgũra. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Makueni, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.